Ikinya rĩrĩa ingiuga rĩoywo nĩ mũndũ ta ũcio anyitwo, gĩtũmi mwana ũcio nĩ mũnini. Wa kerĩ, kĩhoto kĩa mwana ũcio niĩ njũragia kũrĩa kĩngĩoneka, tondũ wa mbere mwaka nĩ wathira, gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩoywo, maũndũ makiririe ũguo. Ndageria gũthiĩ kũhithũria ngerwo anga bairũ ciĩkũ. Niĩ ingĩũria kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩbuatĩrĩrwo. Arĩa marũgamagĩrĩra ciana mandeithĩrĩrie ũhoro ũyũ ũthiĩ through, tondũ niĩ nginya nĩ ndigĩtwo ũrĩa ingĩka. Rĩu nĩ ihoya rĩa Phyllis, nyina wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9. Phyllis atũraga na maithori na kĩgirĩko kĩa ngoro thutha ũrĩa ehokete ta mũthuriwe na ithe wa ciana ciake kũnyita kĩa hinya mwarĩ mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mũhĩtũku. Ona gũtuĩka kwĩragwo hiti ndĩrĩ yarĩa mwana, Phyllis na mwarĩ megũtũra maririkanaga mweri wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2016 hĩndĩ ĩrĩa ithe ahahamire mwana ũcio thutha wake kuma cukuru. Kũringana na Phyllis, mwarĩ ndamumbũrĩire gĩko kĩu kĩa magigi ekirwo nĩ ithe, nowe nĩekũaga kwarĩ na ũndũ ũtarĩ mwega ũhanĩkĩire mwarĩ. Thutha-inĩ nĩguo mwarĩ amũhingũrĩire ngoro na akĩmũhithũrĩria ũrĩa ithe amwĩkire, ũrĩa wacokire agĩthama kũrĩa maikaraga na bamĩrĩ yake Kiserian na agĩthiĩ kũndũ gũtoĩkaine. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Phyllis nĩahũrire riboti ceceni-inĩ ya Kiserian kũrĩa mandĩkithirie riboti ya ũrĩa kwahanĩkire, na thutha ũcio magĩtwara mwana wao thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Women's. Na thutha wa gweterera na mwarĩ gwĩkwo ithimi ciothe iria ciabataranĩtie, ndagĩtarĩ nĩ mekĩrire mũkonde atĩ mwarĩ nĩ arĩ mũhahame na ciĩga ciake cia thiri igathũkangio. Phyllis nĩaratarĩria thabarĩ nditũ na nene ĩrĩa agerete agĩetha kĩhoto. Twathiĩ Kiserian rĩu police station, hau nĩho ndanjirie kuona nĩ ndĩrathĩnĩka, ndirateithĩka, ndageria kũgerera njĩra ĩno ndirateithĩka, hau nĩho ndathire kwa Kameme Radio. Kuma hau niĩ nĩ ndaoire ikinya ngĩthiĩ kwa Human Right. Human Right nĩ yathire Kiserian police station, na yathiĩ Kiserian police station nĩ ngeretie gũbuatĩrĩra, ngabuatĩrĩra, ngabuatĩrĩra, ngabuatĩrĩra. Rĩa mũico ndĩrarĩtie na doctor, na kuma hau akĩndũma kwa CID training center Mombasa Road. Ngĩthiĩ ngĩkonana na Jane ũrĩa ũrũgamĩrĩire children abuse. Rĩu kuma hau niĩ ndirĩ ndona ũteithio ona ũrĩkũ. Ngeretie gũcaria ũteithio tondũ mwana ũcio nĩ aikaraga na thĩna mũno. Ndarĩ, yani mũtwe wake ahanaga ta e mũtukanĩre, na makĩria ma maũndũ mothe mwana ũcio akomaga obio obio. Ndingĩmenya kana nĩ ndawa iria aheirwo theatre kana gwathire atĩa. No kĩeha kĩnene nĩ atĩ Phyllis akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa hahũ tondũ kũrĩ andũ matũraga mamwagagagia nĩguo ateanĩrie ũhoro ũcio. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩruta wĩra tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjirie gũthirĩtenwo, ngĩaga thayũ, andũ makĩnjĩra waikara gũkũ rĩa mũico ũgoka na tũtigakuona. Niĩ hau nĩho ndamũrire kuma, ona gũtirĩ mũndũ nderire. Niĩ no gũthama ndathamire Kiserian ngĩũka gũkũ. Thutha ũcio kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ yandĩkĩire abithaa mũnene wa borithi ceceni-inĩ ya Kiserian ĩkĩenda kũmenya harĩa ũthuthuria wĩgiĩ gĩko kĩu ũkinyĩte, kũrĩa kamĩtĩ ĩyo yerirwo ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na mwĩkũĩrwo ndarĩ aikio ngono. Mwena-inĩ wake OCS wa Kiserian nĩeteteire akiuga nĩandĩkĩte marũa kũrĩ kambuni ya Safaricom akĩenda ĩmateithĩrĩrie gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio. Abithaa ũcio ningĩ nĩarerire Kameme TV atĩ itanya rĩake nĩ Safaricom ithuthurie kũrĩa namba cia mwĩkũĩrwo icio ikoretwo ikĩhũthĩka kũhithũria kũrĩa aikaraga. Okay, niĩ rĩarĩ rita rĩa mbere. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ Phyllis na mwarĩ thutha wa mbunge kũrega kũhĩtũkia mogarũrũku marĩa marendekanaga harĩ watho wa kũhũrana na ũhahami wa ciana. Mũtaratara ũcio ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti ya Busia Florence Mutua warĩ na itanya rĩa gũthondekwo gĩkundi kĩa mwanya kĩa borithi gĩa kũhũrana na ciĩko cia ũhahami. Gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kĩa mwana kũhahamwo na kĩhoto gĩkonekana kĩrĩ mairĩria. Kũrĩa kĩũria kĩnene nĩ Phyllis na mwarĩ megweterera nginya rĩ? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys wa Kamau. Niguo kũrathiĩ na mbere nĩ thaa 3 na ndagĩka 15. Twatigaria ndagĩka 15 tu tũkorwo tũgĩtiriha cuĩyo. Twerwo hiti ona ĩ ngoroku atĩa ndĩrĩ yarĩa mwana, no rĩu andũ nĩ marathiĩ na mbere magathũkangia nginya ciana ciao. Na thĩinĩ wa studio twĩna arĩa megũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũhahami wa ciana, twĩna mũtaaramu wa kwarĩria ciana, na twĩna mũndũ ũĩ mawatho ma magoti kũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmenyane nao. Nĩ ngatho mũno ageni aitũ nĩ ũndũ wa gwĩkinyia, na tũkwambĩrĩria guoko gwakwa kũrio. Hihi no na ihenya wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga? Mwĩroreri, ndakũgeithia mũno. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Paũlũ Kariũki wa Ngũnyi, kuma kũrĩa itũra rĩa Kĩnarĩrari, na niĩ ndĩ mũthuthuria wa mĩtugo ya andũ na ũrĩa mekaga maũndũ, na nĩ ngenete mũno mũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa tũngĩrora ciana citũ wega. Ĩĩ, na haha hakuhĩ na niĩ ndĩna hena mũthuri ũngĩ. Hihi no wende no ũgeithie mwĩroreri na ihenya, no mwĩre umĩte kũ na kĩrĩa wĩkaga? Mwĩroreri, ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega. Njĩtagwo Peter Gĩcaru wa Gĩcanga, ndĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtagwo Masculinity Institute. Tũrutaga wĩra na arũme na ciana cia tũhĩĩ kũgeria kũnina haro thĩinĩ wa mĩciĩ ona haro cia kijinsia. Nĩ ngatho mũno. Tũkwambĩrĩria nawe. Hihi twambĩrĩrie thĩinĩ wa hakiri citũ, tondũ nĩwe ũgĩkoretwo ũkĩarĩria ciana na ũkarĩria aciari, na nĩ ũgĩcemanagia na maũndũ maya maingĩ mũno. Nĩ ha twahĩtĩirie? Nĩ meciria mathũkire? Nĩ andũ mahanire ta mahũgũya ĩ, kana thĩna wĩkũ? Nĩ wega mũno Wageci. Ũngĩrora ũrĩa tũkoretwo tũgĩikara ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa macũngagĩrĩria gũkorwo ciana ikĩhahamwo. Wa mbere, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena wathe wa kĩmeciria na wathe wa kĩmĩtugo, na nĩ maroraga mageciria ũrĩa mangĩhahama ciana ona kana andũ angĩ. Ũgacoka ũkarora mĩikarĩre ĩrĩa rĩu tũkoragwo nayo thikũ ici nĩ ĩcũngagĩrĩria kuongerereka kwa maũndũ macio mũno, tondũ maũndũ merĩ marĩa matũmaga maũndũ maya ma ũhahami mongerereke, wa mbere nĩ andũ kwaga kũmenya atĩ kwĩna ũgwati mũnene mũno na namba cia ũhahami ũcio ũingĩrĩrĩte mũno. Ta rĩu ũngĩra mũndũ ũmũthĩ atĩ ũngĩona tũirĩtu tũna handũ, kamwe gatuo either nĩ kahamagwo kana nĩ gakoragwo kena likelihood ya kũhamwo, no age gwĩtĩkia. Ũngĩona tũhĩĩ 7 kana 6, kamwe gatuo no nĩ either nĩ kahahame kana nĩ karehamwo thutha-inĩ. Andũ matiũĩ ũguo, meciragia nĩ maũndũ mahanĩkaga ona kũu. Na ũgacoka ũkona rĩu mĩikarĩre ĩrĩa twĩ nayo, andũ nĩ makoretwo mena maũndũ maingĩ mũno, makaga gũkorwo me hakuhĩ mũno na ciana ciao, na ciana ikaga gũthomithio maũndũ ma kwĩmenyerera, tondũ gũtirĩ ũndũ mwega mũno ta wa gũthomithia mwana ũrĩa we mwenewe angĩmenyerera na kũmenya nĩ mĩtino ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩkuo, tondũ andũ arĩa mahamaga ciana ti andũ mena kũu kũraihu, nĩ arĩa mena o hau. Ta rĩu no aigua ũcio nĩ baba wa mũndũ, baba wa mũndũ na nĩ ahahama mwana. Rĩu korwo nyina wa mwana ũcio nĩ amenyete ũhoro ũcio na agathomithia mwana, akamwĩra, ũngĩkorwo na baba wanyu agĩka ũndũ mũna, ugĩrĩria kana ũre kana ũnjĩre. Kũthomithia mwana kana mwarimũ, ona arimũ nĩ ũiguaga nĩ marahama ciana, kana a mamawe kana cousins kana neighbor, mũndũ wothe ũreciria atĩ ũcio nĩoĩ mwana ũcio na ndangĩmwĩka ũru. Acio nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mĩikarĩre ĩrongerera maũndũ macio mũno, na aciari gũkorwo makĩrĩ na mĩena mĩingĩ na me busy mũno, ũhoro ũcio ũgakorwo wongererekeire, wongererekeire. Nĩ tũgũcokerera harĩ we nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩire kwarĩria mwana wake thĩinĩ wa kũhamwo ũngĩmwambĩrĩria kũ. Tũgĩcoka haha rĩu, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwana waku ahahamwo, either nĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, tondũ nginya thikũ ici cia kahĩĩ, cia tũhĩĩ nĩ irahahamwo, wagĩrĩire kuoya ikinya rĩrĩkũ? Mwa mbere nĩ kũrĩ namba 116 ũngĩhũra ũtarĩ na mbeca thimũ-inĩ. 116, 116. Nĩ harĩ ĩngĩ 1195. Rĩu ĩyo nĩ yaku? 1195, icio nĩ cia ĩyo 116 nĩ ya ciana, 1195 nĩ ya gender violence, kĩrĩa the umbrella gender violence. Ningĩ ũmenye ta rĩu tũraria ũhoro wa mwana ahamĩtwo nĩ ithe. One thing ũguo bwana Ngunyi oiga nĩ atĩ ciana abusagwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno nao, na kĩndũ kĩrĩa kĩ ũgwati mũno nĩ atĩ mwana ũcio akĩhahamwo nĩ athiretanagwo, akerwo nĩ akũragwo. So rĩu mwana ũcio athiĩ te kuga aririkanaga nĩ rĩu nĩ ekũra. Nĩ ekũragwo. Ningĩ rĩu ũrore in the setting, mwana ũcio nĩ arahamwo na ithe harĩa na nyina e haha. Rĩu ithe nĩ very innocent harĩa arenda kũria, rĩu arenda marenda kũria mwana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No nyende kwĩra aciari o ũguo Queen oiga, it's very important ũgathikĩrĩria mwana. Mwana ona angiuga ndekwenda cukuru, tiga kũmwĩra nĩ ararega cukuru, amba ũmũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩratũma eke atĩa. Arege. Angiuga ndarenda kaũndũ kana, mũthikĩrĩrie, tondũ he gĩtũmi kĩrareka atĩa. Na ũngĩkinya handũ he wona nĩ ara resist, mũhe time eke atĩa. Ambe Na nĩ akirĩrĩrie. Na nĩ ũkũhota kũgĩa na information njega. Nĩ kũrĩ watho wa Kenya wa ciana nĩ very strong, no rĩu thĩna ũrĩa ũkũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ twĩna mawatho maingĩ mũno marangatha dust government press. Ũmwe ũrĩ wa ciana, watho wa ciana thĩinĩ wa Africa, wa Kenya nĩguo very powerful. Ĩĩ. Na ũngĩrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩkahutia mwana. Na rĩu kũrĩ mawatho matanahĩtũkio rĩu, thengia ya kũhũra namba icio, namba icio nĩ cia kwanyu? Namba icio nĩ cia organization iria tũrutaga wĩra nacio. Tũkoragwo na umbrella ĩtagwo Africa Unite to End Gender Based 1 1 Violence. 6 nĩyo ya 1 1 ciana. 6 nĩyo ya ciana, 1195 no ya ciana na andũ agima. Na andũ arĩa marahahamwo, marahũrwo hihi. Na thengia ya kũhũra thimũ ĩyo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ mangĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka? Kũrĩ andũ metagwo community health workers na anybody in the community. Ta rĩu ona thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga, ũngĩona mwana wĩna thĩna, no ũhote kũmwarĩria. In actual fact, watho wa ciana ugĩte atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mwana nĩ aciari na thirikari na mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ, meaning mwana ũcio ũngĩmenya mwana ena thĩna kana ũkore mwana ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ rĩ, wagĩrĩirwo no take action immediately. Ũthiĩ borithi. Ĩĩ, ũthiĩ borithi kana ũthiĩ gwa cibũ, at least nĩ ũhote gũteithia mwana ũcio, tondũ nĩ jukumu itũ, the third party now, from the parent gũcoka gũthiĩ kũrĩa kũrĩ kĩrĩa kũrĩ thirikari na rĩu nawe. Na nĩ ngwenda ũmenye, Wangeci, kesi nyingĩ cia mũthemba ũcio ndĩribotagwo nĩ nyina, ĩribotagwo nĩ mũndũ ũngĩ Wĩ wĩ hau. Hakuhĩ. Tondũ most of the time nĩ atĩ mũciari athiaga kũ-share kesi ĩyo na mũndũ. Hĩndĩ ĩyo atumia nĩ meragwo nĩ maragia mũno. So rĩu mathiĩ maria ũhoro ũcio rĩ, ũrĩa ũkũpiki ũhoro ũcio akamwĩra no tũtingĩeterera rĩngĩ. Tũtingĩtĩkĩra. Magakinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ borithi. Then ta rĩu ũguo nyina wa mwana ũcio araiga rĩ, thĩinĩ wa Kenya watho ingĩgũthitanga, we wĩna kĩndũ gĩtagwo benefit of doubt na ndĩna burden ya kũ-prove. That burden of proof nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Na ũraigua rĩu haha mwana nĩwe key witness kana nĩwe key complainant, na rĩu mwana angĩtuĩka threatened, kesi ĩyo nĩ ĩthiaga ĩgeka atĩa kana tera, tondũ rĩu mwana ũcio no aigue Ndengiuga. na guoya na no aigue na nyina araiga atĩa, mwana ũcio no akome anywhere, tondũ mwana akinya hau rĩu athondekaga atĩrĩ, tondũ gũkũ environment ĩno ti njega rĩ, rĩu ona nĩ aimaga gwatuka agathiĩ gũkoma nja. Rĩu akora akomete handũ irigũ-inĩ kana akomete handũ nja, tondũ rĩu nĩ aretigĩra kĩ Kũhũrwo na kana kũndũ gũkũ kũũragwo. rĩu na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũngĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra handũ kana harĩa wĩhokete gũtuĩke rĩu nĩho ũra abuse. Hihi nĩ tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra mambagĩrĩria ũthuthuria kuma ha na kwambĩrĩria na tũcoke kũrĩ we. Hihi mwana wauga thĩna mũnene nĩ aciari na kwaga kũmera, mũndũ agĩrĩire kwarĩria mwana thĩinĩ wa maũndũ makonainie na ũhahami amwambĩrĩrie ha? Kĩũria kĩega mũno. Mũciari nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ hakuhĩ mũno mũno na mwana. In fact, tugaga nĩ ndutaga wĩra na organization ĩtagwo Better People Consulting, na nĩ tũthomithagia aciari mũno, na maũndũ marĩa tweraga andũ mũno mũno nĩ atĩ mũciari nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo ehoketwo mũno nĩ mwana na nĩwe wĩ hakuhĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaugire mũciĩ na mũciĩ, mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere. No rĩu aciari aingĩ ona makĩmenyaga nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthomithia mwana, nĩ magaga kũmenya ũgũthomithia mwana atĩa. Rĩu nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ tũthomithagia aciari tũkamera atĩrĩrĩ, kuma o kana ke harĩa kanini rĩ, konie kana tuma ndũgũ nako, tuma ndũgũ nako, nĩgetha nĩ ũrĩhotaga gũkera tũmaũndũ ũtangĩkera angĩkorwo mũtirĩ ndũgũ. Na wakera nĩ karĩiguaga, tondũ nĩ karona nĩma ũrakera nĩ ũndũ wa wega wako. Koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, mwana no arutwo ũhoro wa Mũciari no arute mwana ũhoro wa kwĩmenyerera na maũndũ maigana ũna. Wa mbere, onia mwana ũcio maũndũ maigana ũna ta kĩndũ gĩtagwo personal space. Personal space nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ, mwana waku, mũndũ mũna angĩgoka akuhĩrĩrie kana akũhutie handũ hana kana eke ũndũ mũna, regana na ũhoro ũcio, ũmwĩre niĩ ndihutagio handũ hau kana ndinyitagwo ũndũ mũna. Kĩndũ gĩtagwo personal space. Na ona ta rĩu nĩwonaga andũ thikũ ici nĩ mahanaganagi mũno, hugging kana kũnyitana, gũkuhanĩrĩria mũno. Ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ciĩrwo mũndũ mũno no, we nĩ wagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria mũndũ ũyũ no ta maitũ wanyu kana your sister, no mũndũ mũna na mũna ũcio tiga agũkuhĩrĩria mũno, mweherie. Nĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo private parts in their bodies. Kũgeithia mũndũ no mũgeithie na guoko, ona hihi no mũkuhanĩrĩrie, mũikare thĩ ongorwo nĩ handũ mũikarĩte, no he ha, na, ona mũkuhanĩrĩrie atĩa, he handũ mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gũkũhutia. Ongorwo nĩ kana ta ga kairĩtu, mũndũ angĩgakuhĩrĩria nĩ aragũkuhĩrĩria gĩthũri-inĩ, ona mũgũthe. Ona nĩ matũmarutaga ũhoro wa ũrĩa mangĩgitĩra. Ongorwo mwĩna mũndũ ũcio hakuhĩ, ugĩrĩria na ũre. Ona angĩkũnyita, ĩka maũndũ maigana ũna ta kũmũrũma na gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ ũcio atuĩke distracted. No koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũrehe ũgĩ ũcio harĩ mwana na kũ create that awareness, tondũ nacio ciana, ũrĩa tũĩ, nĩ ciohokaga mũno. Ciana nĩ ciĩhokaga mũno, koguo ciona we wĩ mũndũ mũgima, cikona ũyũ no ta mami. Nĩ wa gũtũgitĩra. Ĩĩ, ciona ũyũ nĩ mũthuri, ikona no ta baba. No itirĩ meciria makuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no gũkinye handũ anjĩke ũndũ mũũru. Akorarũrũke. Tũrĩkĩrĩrie he nderwo ndagĩka citũ nĩ ciathira na nĩ twathiĩ mahinda nĩ manyita mũno. Hihi mwĩna mwĩhoko atĩ magoti nĩ magatua cira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana hihi nĩ mathĩna marĩa mathĩna marĩa mũgeragĩra? Kwĩna group ĩtagwo Court Users Committee in every county, na acio nĩo tũrahota kũrehe handũ hamwe, tondũ tũrarĩ Nyĩrĩ the other day, tũrarĩ na magistrate erĩ na borithi na mandagĩtarĩ, to andũ acio kesi rĩu ta ĩyo rĩu waigua PRC form na P3 form, andũ acio matangĩruta wĩra me hamwe, hau nĩho thĩna ũrĩ. Na ta hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Nyĩrĩ wiki ĩmwe, nĩ ũraigua ndagĩtarĩ arauga, niĩ yakwa ndihoragia P3, ndihoragia PRC form, ĩgathiĩ kwĩ borithi nĩ ũndũ na waihũrie P3. But at the end of the day, rĩu tũrageria kũmarehe hamwe marĩ othe. Na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Green Hills Nyĩrĩ for a whole week, tũracoka tũrathiĩ nginya stage ya Nyĩrĩ, nĩgetha andũ mone twĩ hamwe na mone atĩ kesi mũndũ angĩ report nĩ ĩna andũ arĩa megwĩka atĩa, mekũmĩnyita. Koguo tũreka kĩndũ gĩtagwo multi-sectoral approach. Nĩ ngatho mũno. Koguo kwĩna mwĩhoko. Kiugo kĩa mũico tũrĩkie. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ciana citũ, o ta ũguo mwambĩrĩria atwĩrire, tũngĩaga kũrora ciana citũ, itũra matũrĩre itũ nĩ yathira. Rekei tũrore ciana citũ, tũcimenyerere nĩgetha ikorwo ci cia kũgimara hĩndĩ ciothe. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka. Nĩ tũgwetha ihinda rĩngĩ mũka mwarĩrie na njĩra ndaya, tondũ nĩ ndamenya kwĩna thimũ tũtanoya na kwĩna ciũria tũtanacokia.